Chama borori ciatahirwo nĩ mũkoroni na nĩkĩo ngũmũria tũcokie rũĩ mũkaro mũndũ aromia rũthiomi rwake ta ũrĩa kũrĩ ũgwati ti gwĩ ciana wũita andũ agima mũthomocanirie thiomi itimenyekaga andũ aitũ tigai gũtagwo manĩ ciogeni ũndũire witũ ndũkanorema tũkĩonaga kabisa. Andũ manire ciembu ndũgĩkũrana mũjaruo mũgĩkũyũ kana mũthweri tũrabatara kũmoria mararia irĩkũ tũrabatara gũkorwo ũyũ gĩthũngũ cũcũ na guka nao nĩo maramakire guka witũ ahũrĩte thimũ kuma gĩcagi rĩrĩa ndĩramenyire mũkoroni atĩ onathiĩ njogoho yake no ĩtũire na mekũgaga kabisa. Halo Mr. Moraes Justin. Halo nĩ kwa Mũraya no ũcio ũrenda kuga ndũngĩnĩ recognize thimũ-inĩ. Anyway, what happened with my wife? What? Nengera my wife unjarie nake. No man David Peter nĩ ũndũ wa keep my wife in your residence. Aya, all right, mathe ũkamaria na thimũ. Nikega. Hey, hello. Kari husband ũrĩa wa maini. Nĩ husband wa yuachao. Ũroteire Nairobi. Kawe nĩ kũrosti. Ndĩrarĩ under medication nĩ ũndũ wa gũtiritwo mahĩndĩ. Makoretwo marĩ very painful. I know you know. Yes, I know what I know. Makwa mahĩndĩ na marenũkire before ya makure. Na ngĩgĩa na dislocation ya left hand rĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩire mwandĩke medication ĩyo. Okorwo mũtirĩ na burani. Yakwa niĩ tukikire bucket gũkũ gĩcagi. Nĩkĩ mũcewe? What not happening we? It is what is happening. Listen here. Nĩndĩramenyire strategy yanyu. Tuaemu ya kũngũrĩra livestock. Yarĩ ndendi cirore mbaĩ cirore. Na niĩ ngĩkũmarĩ ndethaga comfort yaku. Yani your companion. Na kũringana na word of God, a wife is a helper ya husband wake. Nowe ũtuĩkĩte helper ya your son. Ngatigwo ngĩcabande alone. That is intimidating in one way. We, your problem nĩ gwĩcokia. Ũrĩkĩagio na miroki na egi wendagio ũrĩ alone. Kotangĩiganĩra na what you get. No tige no ici nyingĩ. Ũranjĩra njiganĩra kitu gani? Na chicken gũkũ no kokokoko. Na ng'we ya ng'ombe nĩ gũcitabu nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Decision ĩrĩa mekĩte reke ngwĩre nĩ gũcerwo the whole livestock na kũmbũndire moving vehicle. Ndĩraraitithia within no time. Nĩ atia ibotihuhe mwaki. Ndĩwawata nyau. Yuabaca nĩarehe corruption. Aiga arĩonire we coming. Onake ũkĩabutwo under medical care. We mũce, iganĩra kũu ũrĩ gũkũ ndũngĩiganĩra. Tondũ we turagio na hanga kũu nĩkĩo ũiganagĩra. Kana ũikagio icandũkũ. Kũiganĩra nĩwe gũcome back. Na relationship ya mother na son come to the end. No ikua. Yeah? Hello. Nikega. Hello. Ononge katirimu. Ndĩratemera city. Ayona ndire Daventry. Yes. Nĩngũgacokera. Ũguo nĩguo andũ aingĩ maharagia. Mũndũ angĩaria ciugo ithatũ inya atekerete cia gĩkũyũ atekerete eke tũigue rwĩmbo rũu rĩngĩ nĩ rwa njoya. Acha we ti wa Kĩmandutha tũracokera. Wa Kĩmandutha ũgũka thutha-inĩ. Thiomi cia mũkoroni nĩguo rũretwo thiomi cia mũkoroni. Reke tũrũcokere rĩngĩ. Rwĩna ũhoro. Nĩ thiomi cia mũkoroni. Tũigua mũthuri na mũtumia wake makĩhũranĩra thimũ. Mũtumia City kwa sani yao. Nĩaregeire gwa san. Gũtirĩ ũndũ mũru ta kuona ũrĩa ndũrĩrĩ. Ciama bũrũri ciatahirwo nĩ mũkoroni. Na nĩkĩo ngũmũria tũcokie rũĩ mũkaro. Mũndũ aromia rũthiomi rwake ta ũrĩa kũrĩ.
kabisa. Ogwatiti gweciana woita ndwagima mothoboca nirie thiomi timenyekaga andu aitu tigai gutagwo manicio geni unduire witu ndukanore matukionaga andu manire ciembu ndugikuhurana mujaruo mugikuyu kana muthweri ndurabatara kumoria mararia iriko ndurabatara gukorwo uyo githungu cucu naku kana onio maramakire ngawitwa urite thimu kuma gicagi ndirio ndiramenyire mukoroni ati onathie njogoho yake no ituire na mekugaga Katoigua thimu iyo. Halo? Halo? Mr. Morash Rasden? Halo? Ine kwa Muraya? No cio. Urenda kugenda ongeni recognize thimu ini? Anyway, what happened with my wife? What? Nengera my wife unjarie nake. No menye David Mbita ni undu wa keep my wife in your residence. Haya. Alright, mathe, ukawaria na thimu. Hey, halo. Ekari husband yule wa maeni. Ni husband wa yu atiao. Urotini Nairobi. Kawe ni korosti. Irari under medication inyo ndo wago tiritwa mahende. Makoretwa mari very painful. I know you know. Yes, I know what I know. Makwa mahende na mazenu kile mbipo ya makure. Nyangegena ndisi location ya reptiandire. Nekikagirire monje ke medication yeo. Okoro mutire na burani. Yakwanie tukikire mbake tiko kugicagi. Neke mbuzewe. What not happening we? It is what is happening. Listen here. Nindiramenyire strategy yanyu. Tuaemu ya kongorera livestock. Yare ndendi sirore mba sirore. Na nienge koma arendezaga comfort yaku. Yani wa companion. Na kulingana na wand of God, awawiza heropa ya husband wake. Nowe otuwekete heropa ya your son. Ngatigonge sabande ya road. That is intimidating in one way. We, you are burobure munegwe icokia. Urikia agi una miro kina egi. Wenda giori aroni. Kotangiganira na what you get. No tige no ici nyingi. Urangira njiganira kitu gani? Na chike ni goko no kokokoko. Na ngwe ya ng'ombe ni gutitabu ni undu wa kwaga gia kuria. Decision ya mekete reke ngwire ni gutero the whole livestock na kombodire moving vehicle. Ndirara itize within no time. Ni atia imoti uwe mwaki. Dewa uwa tanyau. Ise wa junior. You are person ni arehe corruption. Aiga arioni ze we coming. Ona kioki abutu under medical care. We mzee. Iganira ko uole goko tonge iganira. Tondo wetu lagiona hanga ko uneke wiganagira. Kana wikagyo isanduku. Kuiganira ni wako kambaki. Na relationship ya amazana chani come to the end. No igua. Halo. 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 Ononge katirimu. Ndirate mira sete. Ayolandi de andeventri. Yes. Nake madu. Yai. Mafutomara ndona haria kiara-ini kari manjogwere yakwa. Ene mahinda gake maduga. Turathĩnjĩire mũhunjia ũrĩa witũ nĩguo anyue thubu. Namo matumbĩ marĩa mararĩ harĩa na tureri namo meku. Kataramenya nĩ matũrarugĩire mũhunjia ũrĩa witũ na ageni ake. Kaĩ ũtarĩ nĩwe ũrehaga ũhoro mwega gũkũ gwitũ. Nĩkĩo ciana cia tũra itunĩhĩtie njuĩrĩ nĩ ũndũ wa ithomo ici cianyu cia o mũthenya mũhunjia. Kuma ũmũthĩ nĩ niĩ ngũcoka kũhoya na mũhinge maitho tũhoe. Hasara bini hasara kumaliza kuku na makube. Kumaliza kabisa kuhinyereye na kusummarize kabisa kabisa. Kumaliza kabisa. Nyake maduka. Nyake maduka ni wetelie. Ego tuaga kwa kanida wanywe. Nahedi kwa tayamo ujia wanywe. Mukaria goko siakwa mukanina. Ikwa janywe. Inyago vika mondo maretia mbecha. Nako batithia mondo maretia mbecha. Aciane andera ugari vya mochara
wanyu ti mwega ikwenda ngaromanie kanyamũ gakwa gĩbatithio gĩa kana gaitũ agĩtia mbeca na mathiko maguka nĩetirie mbeca ciana itikarekoire irio ikinyenda nĩ samburu kuku na matumbĩ na nĩguo ciothe igĩtu nĩ irie njuĩrĩ matumbĩ na ngũkũ nĩ irio cia mũhunjia mũthenya wa thabatũ tũĩ nĩ ũmwe thabatũ ici ngĩkũria kĩaumire kũrĩ mĩthenya ĩtandatũ ngwenda ũrute wĩra ikanone mũhunjia ũcio gũkũ gwakwa irauga mũndũ ndakagoce Jesũ no rĩu rũrũ nĩ rũkĩrutana ng'ombe ciakwa ikamagotha itarĩ nginyuĩ nĩguo mũhunjia wanyu arugĩrwo cai cione mũgũnda wothe nĩ worĩirwo waru mũkĩenja cia mĩcũnũro nĩkĩo mũraigua mũndũ araringwo agakua na mũhothi mũmenye no wa mũhunjia iraria ciangene ciarĩiria mũcara arĩa mendaga kwĩguna o ene arĩa matuire mendagie kiugo mbeca kĩrĩkanĩro njĩra ya gwetha ũtonga no mũmũnyitaga niĩ nguona harĩ wa kũninĩra gũkũ kĩaga tondũ mũrarĩa mũgatiga mwanina ciothe nginya iria ikamereirie Leo kusamburua ne ku Goria Muraya Junior twacamania papa wa arauga ate kusandara kusundura Boniface Gikadi we murangana wake Qué
mutini Nagitho mauri aku Ningema mainge Yuthia rago kachachu Meigere kinyagia itatu Nawo kandikuragia No kandwara igotini Ekatekele kio machakite Hagero kamudu wakakena mutuhana wa buroko Oneke wagatembora acio hiuhitie uguo na Nyamarigo ndatũngana nake ahiũhĩte arahiũhĩtie mĩcura arorete gĩcigo-inĩ gĩake. Ndotiga kwaria macang'i kaita arorete igoti-inĩ kĩathitangirwo nĩ gaka gakwa kahawĩtwo Nyamarigo rũreke iwe ndikae gũcererwo ndochwo. The next case in front of me is of Mrs. Nyamarigo Wagatembora versus Mr. Wagatembora. Bwana Wagatembora, bade, wewe ni wa dini gani? Ni wa dini ya matari na mugumo kana wewe mwene. Inua kitabu hiki kwa mkono wako wa kulia na useme maneno nitakayosema. Ukio digu atano denyi tidethano na ndara ile maine chanya dudo na ndehete idha ya kaida. You are accused by your wife for bad conduct and quite unbecoming. Bwana Josephat Wagatembora, bade, umeshtakiwa mbele ya koti hili kwa kutokuwa mwaminifu kwako nyumbani. Ni kweli au si? Ndara kakata na kioria kauto igire tikano oreke nie ndire mwana. Na kitara hale ndiro mutu ro ina mewali no ore wadore kiorio keu. Na ndiga ndikwenda rege macangine ndara. This man taken in a beer before coming to this court. Bwana Wagatembora, bade, mbele ya kuingia katika koti hili ulikuwa umetumia pombe yoyote? Neko nywete kwa kama na ndari yake dametika hauli kweleje. Nago kare ya modotie, kore ya modotie. Mbona Wagatembora unatema mate ndani ya koti? Tahera muna nene mabaketi bora. Rito matatu mabaketi toru. Makini manyoka, ne manyoka. Silence in court. Kimya kotini. Bi Nyamarigo, unalo jambo lolote ungeweza kuongeza kati ya yale uliyosema mbele ya koti hili? Niye kuhoya igoti Wagatembora. Chata ukotake hawa mbuto kana thikati. Kwa pole wana wekeletwa makosa. Silence in court. Kimya kotini. May this man be taken to cell till afternoon. Na Wagatembora apelekwe koseli na arudishwe hapa saa 8. Wewe mudhika ndio tie kodi teka, tie kodi teka kama tabu katika matanyoka. Ndio tiga wewe mudhika ndio tige. Guguyo Nekate. Nyamarigo niye ne nyuaga njohi no nyuaga negwa ndikerie maraka nikura ciana imwe ciena maitho manene ari uri na nda na nduire thabari. Atea Nyamarigo, endelea. Niye kuhoya igoti oria ndoigite o mbere Wagatembora tutigithanio biũ nawe ciana ciaku. We maragiko ciana icio ciena maitho mahana birigori na mitwe hana buroko. I rule this man to be taken to a mental hospital and be brought back to the court on the 28th of next month. Bwana Wagatembora na apelekwe kwa mtaalamu wa kupima ubongo na kotini mnamo tarehe 28 mwezi ujao. Machangi tatwara kwa machangi toka juu kama rajo yoke tupe katika heri kwa machangi no keheri dai igor machangi Mr. Josephat Wagatembora, you are accused by your wife for bad conduct and quite unbecoming. Is that true? Bwana Josephat Wagatembora, wabade, umeshtakiwa katika koti hii kwa kutokuwa mwaminifu kwako nyumbani. Ni kweli ama sio? Maroko ni maheni kaite mwana. Silent in court. Kimya kotini. Let us hear from the complainant. Basi na tusikie kutoka kwa upande wa mashtaka. Bi Wagatembora, unaweza kufahamisha koti majina yako yote? Mutumia Wagatembora, watakwira igoti maritwa maku mothe. Hari ritwa njitagwo Joyce Nyamarigo Wagatembora na mothe ni muhonoku.
Silent in court. Kimya kotini. Binyamarigo, wewe ni wa dini gani? Nyamarigo ye wa dini ireko? Ndi wa dini ya mai maingĩ. Oya kĩrĩkanĩro gĩkĩ na guoko gwaku kwa ũrĩo na ucokere ũguga. Ndehĩta ndoiga. Ũrĩa nguga mbere ya igoti. Nĩ wa matheri. Ngai ndeithia. Then continue. Basi endelea. Harĩ mĩtugo na mĩtũrĩre ya Gĩkũyũ, kulingana na mila na desturi za Wakikuyu, Wagatembũra nĩ mũthuri wakwa. Wagatembũra ni bwanangu. Gatarĩ gakwa. Gĩtũmi nĩaracĩtie na akaguraria. Kwa maana ametoa mali kikamilifu. Na thitango nĩ yake. Na tukagĩa ciana nake. Na tukajaliwa watoto na yeye. Silent in court. No ĩndĩ nĩagarũrũkĩte. Walakini aligeuka na agĩtuĩka mũnyui wa njohi. Na akawa mnywaji pombe. Rĩu ahana ta mũthamaki wa rĩu. Sasa ni kama mfalme wa levi. Na mbara ĩtarĩ gĩtũmi. Na vita ambazo hazina sababu. Mũtumia jake. Kũrĩ niĩ na ciana. Kwangu na watoto wangu. Kwaguo ndawa ya igoti. Kwa hivyo naomba koti. Wagatembũra tũtigithanio biũ. Wagatembũra tutenganishwe kabisa. Na oe ciana ciake. Na achukue watoto wake. Silent in court. Kimya kotini. Mr. Wagatembũra, it is very clear that you have a case to answer. Bwana Wagatembũra, Wabadi. Koti hili limeonelea kwamba una shtaka la kujibu. And the hearing will be on 28 next month. Na kesi itasikizwa mnamo tarehe 28 mwezi ujao. Gogoyo back to back. Hello. Hey my dear. Shut up. Taiganya ndekere tũini twĩrĩ mũrata wakwa. Kwĩrene ngatho nĩ wendo waku wacoki taimu. Na ngore pore na rambirambi na macakaya. Ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire. Aiya kuma rĩrĩa wagĩire mĩhango ya mawikendi. Kasini ciaku ikiuma Nairobi gĩkinya Meru. Nĩndamenyire niĩ wa Wairingo ngamĩte ndegwa. Gĩthoma memba cia mũrata na ngĩkũminja. Kabisa. Ũrĩraga wĩ mũũgĩ mũno rĩrĩa ũkwenia. Wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru. Gacoka ngona wayona ngari mumunya kĩbu. Nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩirwo ta nyũngũ. Aiya mũciĩ wainũka gĩotha mũgwanja ũrĩ mũrĩu. Na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kasini yaku. Polisi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ. Mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ. Gogoyo nĩ tate. Tiga kwĩrĩithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa. Atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru. Mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ. Ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa. Haiya na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana mĩteirio. Na tiga mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete. Gagũthubanagĩria mawendo ta njoi mote. Nginya ũkĩrema we mwene ndũĩ irwo nĩ hau. Negocitukania JKUT Enterprises nĩ magwetereire makwenderie mĩtĩ ya matunda. Nĩ sori mũno mwendwa ngĩkwĩra nĩndakwenete. Ndũkĩoa ndũria rũmande rwaku nyake yothe. Ngwĩcumĩrĩirie ndĩna mwĩhoko atĩ nĩkuona. Ũrĩa ngwendete cenjia gĩthiĩre njoko nĩ thayũ. Nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera mbembe. Kiuga nyinagĩrwo rũhuno wendo nawe ũrĩ maica. Ndamenya kĩgarũra mũbira na ngĩetha kangi. Na bairo ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yakwa.
nego tukania tonuthu tokaga urugo geto tukania tonuthu na tokuota tokama kewe ingoto ira nongewe na ndoroi musemi nyakoraga mukungi kana mukwemi nakemo koi wagozo nyakoyagiro ndumo origiro etagereria mukwa murata wakwa ayai akoro ndoe murata wakwa rariro rigi mukwande mwanu na rwaro rigi ukiaga wira ndigeko ugagera keoni ukajugira mbu watanda yo gwata watereire ndaguteire ate borigo titoire toreithagia andu ngoko hena bashe JK Yuata onare rionaga tugitie gucera nawe gakwega nagira uria ngonete ugakena muno reke ngwire marario maheni gukuiganania utoraga misiri uri wiki nirikanani haiyani kiaroroke ume iratoine murata wakwa ninaguteire na thikihora na kigenongi uria ui wenda tiga chande kana gitiro ati arari rurigi ruria rwetagiriria mukoa namba cia thimu cia kuria JKU ati kuria turathi kugura miguro ya matunda tuhande bureno ndikorire thi ni 0724256696 kana 0735978255 na nguririkania ati JKU ati ni makoragwo na training cia o mweri ni makoragwo magithomithia arimi uhoro wigie urimi biashara urimi wena umithio urimi wena faida magurire miguro eno ya matunda umahande na ndukerira marakwenderia kindu kihitukie ni Kefis odomone HCD na kiratwarana na tiri na riera ria kwanyu na mucio watugino tana Inoro FM regi muno wakiri jaga wajehia dero gogeithia muno ni Wangoi Getonga Sir Henry Fan Beskoria Kamuru John T Kageni Zedota Jerry Karaja Terry Michael na Jerry inyuothe mugeitheke na thegino koro muri mitambo-ine kuria Sir Henry Fan Base Kamuru na becha ndiona cio ndatigitha rimwe nyumere na ndingithie nacio kuria ndirathie ndoimira ndirathie weru tarengi ngirigana rimwe cine cia kumuthikiriria ikamituke gurire voucher kuria gwapigwa jeki paybill number ni 5668989 account name ekira kiugo Inoro ni tha kenda cia miaraho na tutirabatara rutha ni gukerura ni muthenya witu ekeroro meruto me atina tunyuire ja maito tacokera ni undu wa mehe na tukurugutia ekeroro meruto me atina tunyuire ja Mr. Jago ni nduke tumiumie na nja ndahie na Kamau wa Ngotho ni wa ngatheti atuandikagira ndeto njega muno magatheti-ini history Dire mayo manene ya miato neguo Derirwa ne maito Kenya kereitina nikio kiigaga na kababa agikwira ati no muthe ni muthenya wao na baba kenjera wa mborindo ikario kiaro tari mwatie na mwaikia ndai ne kwate ne tha kenda ikerurwo meruto me atina tunyuire ja asirio ndoge uguo niguo tugwika yathura maundu meri ndatheri kana gutukania tunuthu na tukuota kuria tangathi aria mega moago iria niria ngeinda ririra Guguyo ni tati yo eneze narika mungitire na motandika na itirirwo ta nyumba mwagoya iria oyo yo mwago iria niria ngeinda ririra waisa negerora gerereria bare batinga ndinathie ruruke na muke sabawa kire itananywa iria ria rumiange kabisa. Gogoyo Bypass Investors Forum Regio Jimuradi
Negothondeka grupu ya nguvu. Yo ene na maito anderire na the na iria ya githuri ne the na mwagorea. Iria. Yo mwago. Iria. Mehe maito cokera. Ekeroro Ruto me atina tunywereja. Mr. Jago ni doka tumumie na janere nda mundu. Ndahia na kama uango thone mwandiki wa magatheti. Die mayo manene ya miato. Negua. Nderirwa ne maito Kenya kereiti na nikio kiigaga. Nake papa agikwira atia. Na baba kenjera wa mburi ndoikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai. Nekwa tene tha inyanya ndahie na ngarana. Ikerurwo Ruto mirati na tunywereja. Atiri undu ungi uguo niguo tugwika na tutingitukania na ndubia. Gitwa kuria tangathi aria me. Itondo mwina mugoyo mwina gechukia na mwina gechandi. Muno nene menderere dakae gutuguga akwire jambi. Mwana ngomeire metha ikuri ondeto andaito ne maithonu mete. Nenyuona mundu akenywa ekire ngejikanwa ya guthima. Amutiga tore akoro kuthie kumwira na manjohiti juru. Ndamerutire tene ndire ndona moruwa yona ngietereire enenyuo toka nenywa aya tamira tere na no toga toga netoyo toga ni wakari enayo kanya donda ate kifo toga kayate gete dogi toga. Gwiraga hau ne njitikanagia naho ati Ngai witu atangienda we ndungitonga. Karibu sana muthikiriria wa